Mwana wothe waneciria kwiyuraga mwana wothe waneciria meciria moru na nigetha tukorwo tukigayana na njugaga atiriri mundu wothe ukuhura thimu teyo ndagatindie kiuga ritwa ngikorwo ndurenda kumenyeka we wiu no nigetha tugayane umenyo atiriri ciana ciendaga atia meciria mao makoragwo magithiete niki kiu kiana guthumbura nginya ukeigua kwiyuraga kana kuraga mundu ni maundu maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi no mbere ndaya Ngurikani horo wa Ginland Housing Development mukite nigetha guguteithiriria we kwigwatira mugunda waku kuria mwena wa Juja Farm na Kirima Mbogo na wega wa Ginland marakiuga atiriri moete murigo na Equity Bank magakomba nigetha gukuhotithia we kwigwatira broti matikombete ati magutume we kwa Equity Bank nio moete murigo ucio makeigirira ati Equity Bank ikadeal nao mangirega gukariha na joy tondu ni moete risk iyo ni undu waku kwigwatira mugunda mena migunda ya thi muno tondu nginya kuria Juja Farm mena broti cia 150 250 o kuria Juja Farm kuria mwena wa Kirima Mbogo na Juja Farm koguo ndirenda ukorwo wi umwe waria mekwigwatira waneo ngombo ukuneo wagirirwe kuriha 50,000 wariha 50,000 deposit icio ingi ukaheo kahinda ka mwaka umwe just imagine no cio ngikuhe ihinda ria mwaka umwe kugura mugunda tiga Ginland magacoka matiragutuma bengi nio moete roni ru ni undu waku ndirendo hiuhe tondu andu 200 ya mbere nio megukorwo makinengerwo kamweke gaka na nigetha Dithemba igikinya ugakorwo wiigitheirie na wina kamugunda gaku Juja Farm no haha no wakage no gokaga Nairobi wira sindio ndirendo hiuhe nayo tondu Ginland mena offer ya gukorwo ati andu aria membere ai 10 a mbere ni makuheo rori ya mahiga just imagine rori ya mahiga andu 10 ya mbere nigetha mambiririe mwako wao araniria na Ginland Housing umuthi kugerera na beno 0742 819000 kana 0724 25 28 kana no masherere kuria Millennium Petrol Station githrai ya 44 barabara-ini ya Kameme Road Ginland Housing mugakiuga hoe plots are affordable tengera nayo mwana witu nigetha wigwatire brot ni ikireka ringi ya guikara thi na nigetha tukorwo tukiheo horo wa maundu ma meciria ugima wa meciria na uria ungimenya maundu ta macio ni marakurehera kana wina thina tocio mwana waku wina thina tocio no mbere direct twambe tuone rugano ruru na nigetha tukorwo tukinyitanira na Dr. Stephen Wahome. Ni rugano ruru tugukorwo tugikurehera rugitwambikira rugano rwa umuthi kuria murutwo umwe wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa Githii ni aratharikire na gutheca arutani eri na kahiu karia arahithite thogithi-ini ndeto ino ireyumiririe thutha wa murutwo uyu gukinya kirathi ari mucerere na riria aroririo atuirie kana ataririe kiria kiracereire ataririe murutani wake Edwin Makaya marakorwo akiruta kahiu na arambia kumuthecanga patients who have been assaulted by a student from Kisii High School, and we have already received them. One had cut wound at the back and the head and the lower lip. The other one had a cut along the cheeks, and one was critically injured. That's Edwin Makaya. The other one has already been treated and has been allowed to go home. But for the case of Edwin Makaya requires further treatment
of all, we are grateful that our family member is alive, but we want to appeal that teachers need to be protected, they need to be safe, so that their welfare is well known, because students who've joined school, they also need to be taken through to be given some form of psychosocial support, because some have gone through various challenges over these 9 months. So if they will not get this support, they may be forced to attack more or even resort to many other forms of abusing the other students. Ni undu wa gitumi giki turakorirwo tugetha Dr. Stephen Wahome oke nigetha tutaririe onawe gukorwo kiuriririe kana no twethe mutaramu tondu maundu maya ni matuikite kiriga kuri andu aingi na nikio ndagitari ha. Dr. Stephen, good morning. Good morning. Happy New Year. Happy New Year to you as well. Good to see you. And Happy New Year to all people who are watching Kameme TV now. Niguo. Ni twakena ni undu waku gukorwo ugitikira guka gukira tene nigetha uke waranirie na Mukenya. No mbere ndaya ndagitari no wende kumageithia umere ritwa riaku umite kuna niki wikaga. Gwichiria ritwa ni wagweta no ni wega muno no nyende kugeithia muthikiriria o wothe hari ari uria urerorera kana urathikiriria Kameme TV na ndikimwira nyitanire na ithu tukigeria kumenya uhoro wa ugima wa meciria na ndikikira tumatue ni cikota icio utuguo werwo nditagwo Stephen Wahome ndutaga wira na organization itagwo Psychological Health Services na ngoragwo ndi consultant thibitari imwe guku Nairobi Mpisha Hospital koguo niguo munyita ugeni nigetha tuthie na mbere kwaririria uhoro wa ndeto eno makitia andu thiini wa bururi witu wa Kenya. Niguo karibu sana na tukithie na mbere ndiraririkania andu no muhure thimu na ni ndirenda kuhoya andu aria othe marerora Facebook live tondu uyu ni undu wa gukorwo uhutetie andu. Unfortunately turaririria riria mwana kio mwaroragiria ciari yake ciana nyingi ciitete na maundu maingi marathie na mbere. Click the share button tondu twi live Facebook Kameme TV Kenya. Angikorwo we how it will not cost you ona ciringi imwe go share. Kindly share group ini ciothe na nigetha ndagitari atuthomithie. Ndagitari twambiririe na kuria atiriri. Yes. Ugima wa meciria uthimagwo na ki na haratiri iriku ungikorwo we muthimaga atia mundu e sawa? Nduthimagwo na ratiri na mundu ndaigagirirwo kiro-ini na kaingi ugima wa meciria nduthimagwo ringi na laboratory test imwe twikaga no kuri mbica imwe ihuragwo ingihota gutuo ni uria hakiri ihana. Na ningwenda kugania indo igiri njuge kuri meciria na kuri tombo. Kaingi ugua andu makiuga kiongo no thiini wa kiongo gikoragwo na tombo na thiini tombo ni uria rigu ngithinjwo ni ndagitari woneke thiini koguo test imwe iria ciekagwo ikuona ni uria tombo hana no uhoro wa meciria nicio ciitaga ni gutugaga hakiri icio ni activity ya ria tombo wikaga o turia wonaga thitima ni ire waya no thiini wa waya icio ni mwaki ukoragwo kuo thiini no itari na mwaki itiraruta wira koguo tombo ni activity ya meciria. I mean uhoro wa gima meciria wa mwiri turaga uhoro wa meciria uria marathi na mbere thiini wa tombo koguo nikio tugaga uhoro wa twakenyitia thi othe tukauga kiongo na thiini wa kiongo ni tuga indo ikoragwo rikuo na uhoro wa ugima wa mwiri nduthimagwo guo uhoro wa ugima wa mwiri no thimo na indo nyingi tondu kuikorwo kwina deficiency kana kwina kindu gitiraiganira thiini wa mundu meciria kana mwiri-ini wake no irehe effect hari thiini wa ugima wa mwiri. Kono kiria twikaga moingi twikaga kindu gitagwo assessment na assessment ni ati mwaikara na murwaru thi na murora kuringana na uria tuthomithitio uhoro wa ugima wa mwiri na uria gucokia hari njira iria tugitumagira citagwo diagnostic tools icio wathi step by step ni kuhota kumenya mundu uyu niki kiramutura mundu uyu niki kiramugia na ngoro ni hakuma hau ni kuhota kumenya ni test ile kwa igiku ichi hote gukorwo igicangira thiini wa undu ucio. Reke turie tiri ndagitari thiini wa meciria ri tondu mundu aiguagira ngoro ungigua uru uturi mundu angiguturithia ri uiguaga haha nduiguaga guku haha niho haumaga mawigwi maumaga haha magoka haha kana maumaga haha magoka haha ni kiuria kiega muno no nginya turirikane atiriri uria twaragia no ria mwiri uthi urutaga wira ti undu umwe mundu ahota kuigua ngoro yakwa ni kwendaga gitugo kana ngoro yakwa ni guthuire ni tondu ria tugaga uhoro wa ngoro tondu kaingi na kaingi na mundu ari gukua andu maguga ngoro ni irahorire gitugo koguo ni tutumagira ngoro na njira nyingi no uhoro ucio wothe ndukoragwo thiini wa ngoro undu ucio wothe ukoragwo thiini wa meciria mundu endaga mundu na meciria ni meciria maundu matatu mari mwiciririe na meciririe ni uhoro wake kuririkana uhoro wa gutua matua no uhoro wa ku make decision. I mean gutua matua niguo ku make decision na thiini wa meciria naguo ni kuri kindu itagwo will
kana kwenda no horo cio wa kwenda tukanetie na kuigua na kwenda na nicio ciitagwo emotions ngwenda gukuonia example ugikorwo muikarani na mundu thiri na mundu ucio no mwendete na kuigirire guoko kia nderi no kuigua wega wendaga ikaikarie guoko hau wendaga ikaika ona kamwira ikaikurukia kana babatiria githiti no ungikorwo ikaire thi wirio ikaire stage mundu ungi na ndumuyo kia guigirire guoko the same feeling kana uigua cio waigua watuma message ingi thiini wa hakiri na wambiriria kurakara wambiriria gwika maundu maingi na wambiriria kumura ndikumutwara bori no na tofauti na no undu mwe koguo sensation niyo ti ati yathie ngoro yathie thiini wa meciria na meciria ma interpret mundu ni ndimwe mundu no wakwa mundu ni stranger na wambiriria kugia na reaction koguo thiini wa meciria hari maundu matatu ma bata muno hari uhoro wa meciririe nicio twira cognitive kana meciria uhoro wa matua hari kindu kingi gitagwo uhoro wa mitugo kiria gweciria kiria gutuma wiki uguo weka na hari kindu itagwo meigwi nicio emotions na feeling indo icio ciothe cikoragwo thiini wa meciria wauga meciria makoragwo na uhoro wa matua gutua matua maku matua maku maoni maku uhoro wa gwiciria reasoning nio twitana githungu for example ningonywa cai ukandi kunywa macio ni matua makoragwo meciria tingoro ati ngoro uga ndikunywa cai aca no anyita no riu tukiaria figure reke mundu aiguaga atiriri ndiraigua kinyiria ni meciria kana ikoro kinyiria ni test na cio twaigira kindu gitagwo senses na mundu ari senses ithano kiria urona kiria uraigua kiria uranungira na kiria ura test no menye indo icio ciothe ni connected to ithiaga hakiri na nikio gitumaga wacama cai ukaigua cai ucio ni mwogo ukaunywa to ni hari message ciothe senses ihana waya ciothe connected to the central point thiini wa meciria no anyita na nikio ukuhota kuigua kindu kiu nikiega katikiega na nikio tukiaria uhoro wa meciria no nginya twari uhoro wa senses tondu tuonaga na maitho na tukaigua na matu na tugasimero na rurimi tuga test na rurimi na tugasimero na na maniuru na tukaigua na mwiri senses na nikio igua mundu tumuragia uraigua atia twikuria uraigua atia kiroko ndagitari agioka kuria uraigua atia ri ndirakuria skin ni ndakurutia uraigua atia mwiri wothe ri uraigua gigutwarithia atia ni mundu agua ndiraigua wega ndiraigua wega maitho matiro maundu ta macio mothe ni hakiri tumaga uigua mumenye uri uraigua maundu macio mothe mathia central point na nikio gima wa meciria muthi niguo wa bata muno makiria gukira maundu maria mangi tundu turikitie kumenya ngari itwaragwo ni ndereva na ndereva eki thiini wa meciria koguo uhoro wa kuona kana kuigua maundu macio mothe mekiritwo waya maga connect o thiini wa brain na nikio kuigua rimwe ugikena kana rio ringi utagukena haya kuri andu mauga gatari ndagitari o mundu ni ari kauguruki gake ni gukuripuka gatari karipuka kuguruka kwa mundu kana usobanes wa mundu ri ni hakinyaga ri ukaigua ni degree iri kwingikinya kana ati ungiigua wigue ukorwo kimenya atiri nini ni ndirarekia waya kuri waya tarakinyia mwaki ni tuhuthirite ciugo nyingi muno hari kuonania ugima wa meciria kuri andu ngimauga mundu ucio hari waya taratwara mwaki mundu ucio hari waya ndegeru githi tiguo mundu ucio akirwo ni atete raini tondu riu ngitubatayo uko twi raini umenye uhoro wa uturo ndi gukorwo mundu ari raini-ini na riria ngari kana ngari ya mwaki yora raini tuga ni urira raini kana ngari ri barabara iri raini yake kauga ni urira raini koguo ri turoraga tukauga atiriri thiini wa muturire kuria uikaraga ri andu ra muikaranagia nao no ria tuyu unduire wa andu ri uri raini-ini iyo niyo twitaga nomo atuika maundu ta nomo tayugioka ita mundu tandu ya gwikagwo ni andu ari angi githi tiguo taru njukire uguo njukire ndeyohete nayo uguo yohete noko tuguthiaga gutubira ri tuingire uguo turiri hari andu ara maratubira tukuoneka turi abunomo tukuoneka tutiri raini no anyita koguo tukirora uhoro wa gukorwo ri raini ri turoraga thiini wa ria andu maturaga ri no ria meciragia no ria mekaga ri ureka tao kana ni umite nja na umite nja kiazi kigana atia ugikorwo wiyohire tai waingira thiini wa swimming pool uratumira na iraturi na mundu agukore hori ona ndugutinda ukirwa ati numire raini andu ni marona we nduri raini waya hena waya rari waya yori gukuga gekurekagia ni reketie koguo turoraga maundu maria andu mekaga thiini wa uturo na maria tuine no mori wira-ini rikane umite wauma maundu-ini macio niro twambagiria kuona hena thina ndio tukambiria kuuria ati niki gitumire ume niki gukuringire wauma raini yo ya uri andu maturaga na koguo wahota kuona
hihi undu no mugwitu wathi community ingi wahota gukorwo tariki utari ura wagirire na koguo niko kugia na variation no ni kuria kitagwo universal maundu maria tuonaga na tuya ati maundu maya nimo bataire gukorwo ugika koguo guteraini ni hau tukena tunaro down nigetha gucokie mwena wa ciana tondu muthi turariririo horo wa ciana ndagitari kuri mundu ugaga atiriri mwana uyu ni kunana uyu ni ki uyu ni gutunio uyu ni kurerwo uru njorie kiuria atiriri mwana angigia depression yake ararerwo akanywa koni aya makoragwo barabara-ini hau ni undu ungi mwana wi mucii araheo gya kuria na gya kunywa no ukorwo itari nyingi agatwarwo cukuru angigia depression yake reke twabe tuge atiriri ciana igikura tutiaga baga kunyitwo horo wa depression na ngiciria tungibataire kurora twamba kuria kiugo depression ni kigi tondu andu aingi ringi ni manyitete horo wa depression depression ni uritu wa meciria munene ati ugakorwo ati ni urathumbura mundu hari maundu maria atubataire gukorwo agika kawaida na depression tumenyitaga na njira igiri yahota gukorwo ati undu ucio wa meciria ni ukunyitite nginya ugatuma chemicals ikoragwo thiini wa kiongo ni ndacoka kiongo ringi kiongo ndauga atiriri hari indo ya itumaga tuigue mawigwi maria tuiguaga na thiini wa kiongo tucitaga na githungu neurotransmitters na iria nene muno twitaga cia dopamine na serotonin in other words hari chemical irutagwo thiini wa mwiri cia gutuma tuigue wega cia gutuma tuigue uru ono tekete undu wahota kuigua ni woka na mwatemana mundu ni warakara wahota kuigua kaundu ni geko ni watheka muno na ni wakena maundu macio ni makorwo mwiri ni ukoragwo na indo icio thiini wa meciria ni wanyita na koguo indo icio ingikorwo iri affected na njira imwe kana iri ingi ni ukugia na kindu gitagwo depression kana ugie na mathina mangi ngihota kumenya ma meciria koguo meciria he njira igire turoraga nayo niyo ya kurora meciria chemicals icio irutagwo hari ingi ya mitugo kuringana uria mundu arere kuringana uria mundu areretwo na riu ya meciria ni ndakwira munini ni chemicals na rege ni uria mundu processes ya meciria uri rathi na mbere riu ri thiini wa ciana tutanakinya kudiagnose tukakuma kuga maina depression manene hanini ti maria nini muno ti magithi na asari manene hoguo no ni tuonaga symptoms kana tuona dalili gitwira mwana one akagia no ndu maundu maria twaroraga hari ciana ni atiriri mwana one mitugo yake ni miega na kuri mwana wiragwo ati mwana uyu kuma akura ambiririo waganu otene ekaga against tura kuria ndagwike ate kuri ungi wiragwo ni arakaraga na ihenya kana athuruaga nyamu cita temper tantrums uronaga aita chai agaitania ikombe karigisha maguru ke kariokana kaba naguo ni kana ka fujo githitu fujo cio hota kwambiria wono ni urathi na mbere githitu koguo mwana mundu maingi tugaga mwana ahana muti kuri urarerwo uri munini ciiko iria ciana irona igikura ni magia na kindu gitagwo coping na thiini wa ndora manathomithia meciria maugaga kindu kimwe gitumaga wone ciana igikora cieka ni tondu ni irakofia maundu haria ciari no itugaga igikofia no kwambiria mambagiria gwika maundu ndiye kana urona kana kari kanini gakona ithe ni akagira iratu muthenya umwe gagekira gagetua ni ithe ona kahota kuhatai nona no gatinerwo gekire no ni karo undu ria wothe karona gathiaga gikopaga tondu mwana utugaga agiciarwo kaingi meciria make matikona maundu metagwo empty koguo ambagiria kuihuria uria arona ona ihuragia kiria arona ona atakwaria aihuragia haha ndiria mutumia conceive da tukehe mwana nigetha ru tucoke tuthie haria adults na teenagers mwana ni affectagwo meciria ni either kiria ndiongo twira ka kuma kuri ithe no affectwo ni undu wa kuma kuri ithe bego kuri mutumia akinyua fangi akinyua dawa akinyua maundu akinyua indo no thuthukie meciria ma mwana ari nda ya nyina mwana enda ya nyina meciria tutigiamba kuga ni maguthuka no hari indo ingi influence mitugo kana meciria ugima wa mwiri wa mwana wa mbere dawa ciothe mutumia arahuthira no affect mwana na ika affect mwana aciarwo niro tukona matokeo macio baadaye na ndiko tuga mutumia no handa wamenya ni wo handa tigana na njohi tigana na thigara tigana na fangi kiria giothe huthagira tigana na gio nigetha mwana ucio ndagakorwo na indo icio ni ka influence thiini wake hari thiini wotu ntuga hari indo citagwo genetic o mwana hari indo inheritaga hari nyina
hari maundu ainheritaga na koguo angikorwo nyina ni ahuthagira chemical fulani ni ka affect mwana ucio na ni ka affect meciria. Number 2 uria nyina arathi na mbere riria akuite nda mutumia ikorwo riria akuite nda na ari na stress nene muno kaundu kau ni turagia na wanathi kwa ndagitari akuria riria wari ndari mwana wagiciarwo ri ndio yaku ni ari na mathina stress levels igikoire nyingi ni ihota ku release something chemical in the blood stream. Haya koguo maundu mumatiko spiritual na ni ku affect mwana in a different way mwana ucio ri agaciarwo na tabia imwe tukona nwanyita. Number 3 wikorwo we kuri uciaritwo ni kuri ugima wa meciria ni kuri murimu wa meciria ringi ni kuri schizophrenia kana mirimu ya meciria kana ringi na diabetes wanona kana ringi kuri mirimu imwe twitaga genetic you carry genetic load hari kaundu kuaga kanini uri nako koguo ngikorwo ni ugakura ri wahota kuona thoguo ni ari na murimu wa cukari na we no wanyitirwo ni cukari wa kinyia miaka iri hau uyu tuga genetic vulnerability koguo ngikorwo kwanyu ni kuri andu manoragana kana ni kuri andu mari no gima wa meciria kajini kau wahota gwakua waciarwo na ni ugathie nako koguo nginya wakuragana ni depression ono refi ni tuonaga sometimes ni tuonaga ni hari genetic predisposition wahota kuona family no ni orofi no maundu maingi ma ciana ti muno ti genetic hau maumaga hari maundu maria marona riria marakura na matiraria na matigakwira no maundu macio ni makameka riria magakura ugikorwo ni monire thoguo akihura maituguo nwanyita muthenya umwe riria akahikania no akahura mutumia ruhi koguo ti unduire nirio ati unduire uriho ni onirio kothi ya uria maundu mekagwo no ikorwo aciarirwo ndari ona nyina akihuru no ni maragia mwana ucio ni hinya muno akahura mutumia wake no angikanywa indo ingi ta bagi kana thii kundu kungi aikare community onanagia niguo gwikagwo ni ageka undu ucio. Haya thini wa adults kana ciana ici riu ici nene riu ici cie thukuru me class 8 me class 7 me form 4 mararikirie university kana me college ungimenya atia mwana ni acenjia mutugo wake kana ungimenya atia mwana ena gathina ka meciria? Good. Reke twambe turori atiriri tugiukaga uguo tugi atiriri uhoro wa mwana gukura na gima wa meciria ri ungirehwo niki turoraga different stages. Mwana munini utwa waciarwo ri ni arathi nasare na maundu mangiri tundu tumwe ni behavior na ni akoragwo ari raithi kurunga kero tuwega na mwana no arungwo na njira igiri no arungwo na kwaririo na kwiro undu ti mwega na igwe na kuonio na njira iri ngikamurunga ni kumuhe kindu itagwo reinforcement kumwira tondu ni unyuire cai kana waita cukari kana weka kindu kiria kingiri ndukuheo thwiti ugaikara riu akamenya undu ucio ndekwo ri dina heo reinforcement nwanyita no nduria mwega to nwikire kana ni unyitire na baje gari ndakuhe thuti igiri riu agathi na mbere undu ucio gatuika motivation agatuika ega undu urio ngi andu mekaga ni punishment ya kutuma aigue ruo na niko na andu makihurwo tene githitigu mwana ucio aigue ruo akamenya undu ucio ndeka ri nurehaga ruo koguo timwe akamenya alafu no nginya ukorwo we nayo ramuonia ni akuge na examples mwana ucio ni aguthie kite maundu macio no kungigakinya handu twathiathia mwana ucio mucii ni raithi no auma mucii athi nasari athi cukuru kama ala ikoro tutungituthia na mbere to mucii akambiria kugia na tumitugo ayakate amenya tumitugo tugagoka nakuo kono akona agika kiundu atarekaga mbere for example mwana agikorwo ati ndaiaga nwathi thukuru nionire kuri na coka githitigu no kona kwao ni kuri ruthingo rungi andu agoka na coka githitigu no kamura no agikaya kana guka na coka ucio agoka na dasta ya mwalimu aliokota chini agoka na dasta ya mwalimu nigetha andika agatharia ndu no aniambiria na mitugo yaku ya tuindo githitigu muico uri ungi agoka na bagi ya mwalimu akwira yake ndenda bagi ya gwekagira na nduramuonia koguo ni endaga wamuonia wona ni athie nja na ni ambiria yuka tututeragu akiro this is not acceptable choki akalivas riu akakorwo ndifate gukorwo gikondu uriku riu aguthie githoma maundu macio no akinya secondary ni hari kaundu kange gacenjagia kana mwana akinya miaka 14 tondu mwiri naguo ni ura machua akagia kindu gitagwo secondary sexual characteristics mawigwi ogororo na andika iritu karajida na ihirigu akauga ndikodoho akambiria kuigua tofauti kogu kwina biological kuri no ndurathi na mbere mwiri-ini wa gutarisha mwana wagimahe na riu akwambiria kuigua riu ndire mwana ringi ndikubatara wikara muci hau ni horu twambagiria mathina mai turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Stephen Wahome githi na mbere na gututhomithia maundu megie ugima wa meciria nigetha tumenye ciana citu na ni ngukuhera utharu wa kuhura thimu na riu ni ndeciria ona ni nguku include we muciari wana korwo na thina wa mwana we ukoragwo na thina wa mwana
akoragwo agika maundu wanageria wanamutwara kundu anageria kwiyuraga anageria kuraga ciana ciao kana ona inyuĩ kumuraga ungienda guteithĩrĩria atia na ndakwira to nginya uge ritwa riaku twambe tuhiuke kwa Jeanland ni undu wa gukora ukigwatira mugunda kuria mwena wa Kirimambogo na mwena wa Juja Farm na ni thogora wa ciringi 150 nginya 250 kuria mwena wa Kirimambogo. Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 igana ria 50 thogora nginyagia 270 magakwira ni maragukorwo magikuithia murigo na tondu ni manyitanire na Equity Bank makaheo ngombo ni undu waku na nigetha gutigirira ni waheo mugunda. Ngombo iyo tiwe ogwitio nio magetio mugunda waku ndugucurio kwa Equity nio mena title warikia kuriha magakunengera makuhete kahinda ka mwaka umwe 1 year kurikia buroti iyo wari hashiringi 50,000 ta deposit magakuhe a full year kuriha mugunda ucio. Ndakwirire thiri ya mugunda ni guthigwitia title deed uthi ugeka search ugeka due diligence ugathiururuka ukaria na andu acio meko ugacoka ugathi wabici cia migunda kuu county mugunda ucio ri ugathi ugeka search na Jeanland matire na thina tondu migunda eno ina title deed na nimegukuhe uthi wikire search we wika ndirenda utengere tondu andu 10 mbere nimegukorwo makinengererio lori ya mahiga na nigetha mwambiririe gwaka Jujo haha ritha iniuru handu ria ungithiaga no gaka gwaku na niwona covid uri ratwikire namba ciao cia thimu we urenda kwaraniria nao na wewe mundu wi kundu kuraihu namba ciao cia thimu ni 0742 819000 0742 819000 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana umacerere kuria Millennium Petrol Station Githurai 44 farafaraini ya Kamete Road. Jeanland Housing Development where plots are affordable. Tengerana nigetha ukorwo wi umwe waria mekuigwatira mugunda ucio uheo ngombo andu 200 a mbere niyo maraheo ngombo cia mugunda ucio waga gukorwo wi umwe wacio waya kwenderio mugunda ucio ciringi 180 handu ha 150,000. Riu ri ndagitari turathi na mbere na koraniria na ndagitari agithi na mbere na gutuhe maundu ma meciria na nigetha tumenye ciana citu cieciragia atia nigetha utige guthinikania mwana ucio waku na nigetha umenye meciria ma ciana makoragwo makioperate na njira iriku ungimenya mwana waku ena thina wa meciria atia kwi mathina maigana ma meciria kana mirimu ya meciria ikoragwo igana atana tutariria ungienda kumenya atia mwana waku hura thimu yo namba yo imagoro-ini ma TV yaku ndukahure kugeithania tafadhali ndukagure kugeithania ndagitari yako sawa hata mimi niko sawa uhure wina thina wa mwana wanakorwo akienda kwiyuraga kana mwana waneka kiundu kiuru urie ndagitari ugwika atia ukumwariria tana nigetha tugayane undu uyu wothe onokorwo wi mwana we kana wi murutwo wa college kana wa university uigua wina meciria moru hura thimu na ndagitari ni egukorwo agiguteithiriria ndugatithio kigweta ritwa rieku angikorwo ni nduraigua gukorwo ukimenyithania. Ndagitari tugukinyite ha tukinyite atiriri mwana wa neneha ni athi university na secondary angenda murimu wa meciria ungiuma ha na tuge ati murimu wa meciria tugire wa depression niguo tuma nginya mundu erute muoyo ciana icio iraigua ireyuraga major causes gitumi kinene ni uritu wa meciria na niguo twitaga depression na ndigutariria itumi iria citumaga anake anini kana ciana nini iri cukuru na uhoro wa kuita nuonekaga reke tuge duonekaga muno hari ciana nini muno no onekaga ciakinya meka 15 secondary hau niho twambagira nginya university kwanza university nikuo maundu meheire unongirora undu kurekekire ri no mwana wa university na niki ni maundu mariku marehaga ugima wa meciria hari ciana icio nguga maundu matano wa mbere uritu wa meciria akorwo ni murwaru undu ukoragwo roho no ndu wamenyekana ni guheana dalili wa keri academic pressure tondu mwana we eritwo no nginya a succeed na gutiri undu tiga kuhituka igeranio na gondo kuhituka nduri witu na akakirirwo mahinya manene muno ati akono turo wake gondi gukihituka igeranio ri no athira agagicigeria njira ya ngiuria uratuga ugimo wa meci mundu wothe ro nakenda kwiruta muoyo eno nduramugia ni kurarora arageria nguriraku na tondu riu ndahota kundiru no nduri mbere yake ri nuorire na njira mwe yakura ni gukorwo ndariho no anyita na kuri njira igiri ahota gukorwo we mwenye eite na auge ni nguyura no mbere ajikio guo ri uyura ndehera thina niwe gwamba kuninana nake akaninana nake agacoka ageka atia akeyuraga niko guigua kuri njira igiri kuritagwo suicide na homicide ithetiguo number 2 kindu gya gatatu utana kinya haureke nguregio hanini twethi mutondo iriera-ini nigetha tukorwo tukiiga ciuria icio ukurikiriria tucoke tugukorwo tugicokia ciuria icio
Hello. Hello. Kuhana atia? Ukina uwe. Kariuki, we mwega keno ni kwega? Muno wai. Ukwenda ndagitari aguteithie atia? Ni thina uriku we winaguo? Leo niere. Muno. Ndĩrenda ũhorahorie TV ndũngĩigua na twaranĩrie. Ona ndahoreire rĩu rĩ. Niĩ ndĩ mũheani wa kiugo. Kuma kũrĩa Keno. Yes. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakia rĩ. Mũtikĩrĩke na kĩpindi kĩu kĩnjakĩte mũno rĩu ngoro yakwa ĩkĩhũrahũra atĩrĩrĩ. Mũno ũcio wa gwitũ rĩ. Kwĩna mĩtugo ĩrĩa niĩ ĩmakĩtie mũno. Ndĩ mũthuri. Na ndĩmũhunjia. Na rĩu rĩ, kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ atĩrĩrĩ. We wĩna mwana wĩna thĩna? My neighbors. Ũrĩa wakwa wĩho rĩ. Ndarĩ na mathĩna macio. My neighbors na arĩa tũriganĩtie mathĩna marĩa menamo ona kanitha-inĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ. No tũmenye, niĩ no menye ũrĩa ingĩona ndagĩtarĩ kana ndagĩtarĩ ndenda mũndũ angĩkorwo akĩoya akorwo agĩthoma. Haya, thengio nĩ agũtwĩra kũrĩa onekaga na ũrĩa ũngĩmuona thibitarĩ kũrĩa athiaga. Tafadhali angĩkorwo ndũrĩ na mwana, ndũrĩ na case, please kindly ndagĩtarĩ nĩ ekuga akĩrĩkĩrĩria kũrĩa akoragwo na athondekagĩra andũ. Kwĩtiguo ndagĩtarĩ? Angĩkorwo nĩ kugeithia ũrageithia ndagĩtarĩ kana nĩ kuga gĩbindi nĩ kĩega tumeshukuru. No angĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna kana wĩ mwana wĩna thĩna nĩwe tũrenda nĩgetha ndagĩtarĩ agũteithie kindly. Hello. Hello. Kuhana atia mwana witũ? Gũtirĩ na ũruĩ. Niĩ njĩtagwo rĩaku. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Ndĩna kĩmwana yakwa kĩ form 2. Yes. No kĩmwana kĩu no gĩkĩarĩria rĩ. Kaũndũ kanini arakaraga nginya agathiĩ tũkuona mwana ũcio nĩ arakara irakara. Atĩ rĩu ona niĩ kũmũrakarĩtie no ndĩmũcokirie thayũ. Arabu ethi araikarĩte thĩ tũrarĩ gũkũ mũciĩ maratararĩ cukuru rĩ. Yes. Akĩoya ngĩmwĩra njigĩre mbeca cia baba wao. Kakĩoya gakĩbeti nacio. Oh Lord. 18,000. Jesus. Twamũria rĩ. Rĩrĩa ndamũria gĩboko kĩmwe rĩ. Orire akiuga thiĩ kwĩita. Tũkĩmwetha na agĩthiĩ kwĩ mũrata ũngĩ wakwa. Akĩmwĩra mũcokie mũciĩ tondũ nĩekũhũrwo. Nĩekũhũrwo. Rĩu ũkona mwana ũcio marakara marĩa agĩte na ndarĩ icera tondũ tũikaraga nake gũkũ mũciĩ. No marakara mangĩ na gatarĩ ma kawaida. Haya, ndagĩtarĩ nĩ egũgũcokeria na nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ mena ciana cina marakara mangĩ makĩrũkaga. Thank you Lea. Haya. Thank you. Hello. Evans. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na angĩkorwo no igua kĩũria gĩaku nĩ kĩũrio kindly ndũgacokere kĩũria kĩu. Ndagĩtarĩ nĩ deal na mũndũ wothe ũkoragwo na marakara excess, ciana icio othe ikoragwo na marakara excess. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio ndagĩtarĩ nĩ tũgũcokia baadaye hihi ũkĩtũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio ũngĩ. Ngũheanaga itũmi iria inene na ngwĩciria tũgĩcokia hau nĩ tũkuga gĩtũmi kĩngĩ. Twauga kĩndũ ũndũ wa meciria, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ wĩtagwo academic pressure, na tũkiuga ũritũ wa meciria rĩ tũrore indo inya. Mũndũ wothe wĩna depression nĩ akoragwo na maũndũ mahanaine. Wa mbere ambagĩria kũigua ndenda gũikarania na andũ, kambĩria kwa isolate, enda gũikara wiki, maita maingĩ gwa leave me alone. Wa kerĩ ũndũ arekaga tene agatiga gwĩka. Mũndũ ararĩ mũthii wa kanitha, mũndũ ararĩ mwana wa areka maũndũ ũkona ũndũ ũcio nĩ wacenjia hoko ũndũ ũngĩ, ndarenda maũndũ manyu, ndarenda ũndũ ũngĩ. Nĩage onogo nĩ gwĩthamba kwanza marĩa adolescent gwĩthamba nĩ cira mũrĩciraga nake. Aenda gũikara ũguo, aenda kũiga machuĩrĩ, aenda gũikara ũtũro tofauti, nĩ akũkorwo akĩribero. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ahota kuona nĩ areiga wiki keheri-inĩ na kũrĩ hitu ũndũ areka twĩ wiki, no akorwo agĩtũmĩra ndawa kana kĩndũ kĩngĩ areka wiki. Wa gatatũ ũkona hĩndĩ ciothe na kĩeha, na kĩeha gĩgatuĩka manifested na kũrakara. Wamwĩka kaũndũ ũkona hana thitima kagio kakia mwaki, ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka highly irritable, niguo kũrakara marakara manene kĩũndũ na marakara manini mathiao magatuĩka manene gatuĩka rage na ageka gĩkwa atangĩkire. Mũndũ ũcio kambĩria kuona mĩtugo yake nĩ yacenjia, ongo nĩ gũkoma ndarakoma, nĩ araikara nginya thaa thita atarĩ toro, ongo nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩa nĩ atigire kũrĩa, ararugĩra tũirio twake kana ndarenda kana akarĩa mũno. Maũndũ macio mothe nĩ mũtũroraga, nĩkĩo tũragia ciũria korwo mũndũ nĩ akomaga, nĩ ararĩa wega, nĩ ararakara.
nwanyita ni aratukana na andu maundu macio mothe ungiambiria kuona ni magia na ndariri mwana ucio na kaundu kangi koguo tukiuga uritu wa meciria ni maundu na macio to maciana ona andu agima noguo kuonekaga iyo niyo depression na niho tumionaga na yambiririe gatuika ni na biochemical process na nikiona mundu akiheo dawa nigetha to stabilize chemicals ni njui ni kurikiri urathi o ugitukanagia ni njuragiria andu guku thikiuria tero in case ya mundu ucio ugatiriri mwana wake ni atengerire kwi murata wake mwana ke uria wiriga kwiriga kuraga ciarire ni augire ati ni ari gwa cifu guthitanga uhoro ucio makinyaga gakoragwo akinye stage iriku gukorwo mundu ni athie guthitanga ciari kana ni anetha uteithio handu hangi no njugi atiriri tutigukiaria kisi muno tondu ndiragithie na mbere na tutiura kuragithire nginya tugiwe maundu magiuke no hindi ciothe mwana ataneka kaundu twero twethimu reke twethimu area raini kindly hello kuhana atia aka thina urie wacira waku ni uriku kana thina waku ni uriku ningi ta kuri yake ande mwana akandika kwa wana ke bandu wa yako ate wanatetea ndio mwingi muno wa njohi uko tugeke kumwanzia yule mugiri kuja na wale alito ya nyumba sio yake nitaka na mtu yali ndata alito ya nyumba kwa ndio ndira kuigwa wega munene thimu yo ndiranyitika wega tutiamu wega hihi ni akuhura ringi ni uhoro wa njohi gwiciria ni gweta ni andu njohi na kwendia indo nyumba acio nao mari na murimu guteta wa addiction tondu nacio naguo no thina ungi mwene koguo tauga uritu wa meciria academic pressure ni tumaga mwana agie na thina ucio turama kuona maundu mwana uyu atariona ona ungitumira guo turaigua ni turaigua mwanake uyu nigetha ageke maundu macio ri ni arambire gwithia kari kindu tureta cyber suicide yani ni muntu amuro mathi makona TV makona program thini wa internet kuri andu mara specialize na maundu macio akona undu cia goka ku practice ureka ate na nikio igua na andu ara monaga restoring tukiona restoring ero don't practice this at home no ri mwana ucio nenda kuona uri angika kugu maundu mangeratho matira mwana wothe wanagia na kindu gia trauma kana ugitwa kana kindu gikirite undu wa kawaida wa meciria na nyita thina ucio twe ya fauru nigetha turikiririe thimu na nigetha riu uturikiririe ciothe hello fauru kuhana atia kiuria giaku ni kiriku ndina kamwana akwa yes na talu ndi twa na ta kita punto ate aida to kuyo re umuhe nimera mama ndio kwa mateso fao ayo to fao to ndio ya mutiria beta kugare ya mutiria ndio kwenda kurihwo ate kwenda kurihwo kwenda kurihwo to ndio ya mutiria ayo ndio kama ndio ngine to mara ndio to atira ndio besari akiambia gwetia bia yake thina ndari hwa yani na leo riu hindi yo ni ekirathi kiriku form 2 ararehera nyina thina heo mbeca ariho mbeca no ndio ndekujira na kaiya ni mutiangua wega no ndi ni ndanyita uhoro ucio no ndio ndigari hore ndio ndeterire nyumagarie aturia baba pato ni ukwirwo sawa tuwe mwene nigetha turikiririe thimu hello Morgan yes my dear kuhana atia dina uru ama midina thai wa mwathani arogocwo Jesu riu ukwenda ndagitari agucokerie ruriku nipi na thina wa maitani yes form 4 right now yes na meciria make akinyaga mahinda maria areka kigeranio ri tumenya kana meciria menyeraga muno agakorwo ena gathina ka eciria muno akanyitwo ni kiundu kiria gia gukoma no ni kiundu kiria gia kunyitĩka gia kung'ang'atha yani gia gukira ki kung'ang'athara gukira ki gipapa no ni gukoma gukira ki thina ucio no tugumburite muno tungikate nigetha atindi thina ucio tuke no wakumuthirira nima arorete gutakigeranira form 4 thank you Morgan ni gucokerio asante twambe tuige ciuria icio ndagitari kando niguo kuririkania twambe tucokerera turiki haha njoke ciuria icio ndauga dalili imwe cia mwana wina uritu wa meciria ndauga uritu wa meciria academic pressure ndauga trauma undu uri ungi ni njohi na ndawa cia kulevya utatugirwo riu njugine ni ati ungitumira njohi ni tumaga ka affect na mwana munini akinywa njohi atakinyitie miaka 22
menya meciria make matire maratiga gukura kaige tuga mwana akinya andiki adolescent miaka 22 niro meciria matiga gukura rero cells itiamberia gukura kamberia kugimaha no ri mwana wa miaka 10 15 17 nginya 20 hau nane nanywe njohi nyingi ni ira affect mwiciriria wake na chemical ile ndagwa ka affect mwana uyo ataragimaha kogu unyu wa njohi na unyu wa fagi muno indo igiri Kenya itutongoretie ni njohi na fagi na ni ireha kindu itagwo distortion yani igachenjia meciria niko igwa mundu iga agwa ndanywa fagi jigwa nda relax githu no ndwe ndanari kana kaigwa raigwa ri iguru crowd ingi no ndwe ndari kundu ari o hari akurugamite no ri maigwe macio ni matumaga na meciria mange magachenjia uria fataire gwiciria kogu utumiri wa ndawa ni kindu kimwe kiria kingi ni hardship mwana ni athie mathina no togwa uga example tucoka ni tunyitithanie kigo gikiri mwana uretia nyina mbeca ri no uga naugire ndakurihia wira ni wa muci ni akora andu angi arika yake ni mararihwo na hari kindu akwendaga ndana heo na ni maheo mbeca no na ithe ni acokie ingi muhuko kana nyina ni aigaingi na kiria akwendaga ndana heo kiria mwana ucio arauga ni ati ndina needs ya gutumira mbeca o andu ayangi no ni wa maheni wa nyima koguo ri hari undu gwa mu compensate naguo no ndungikorwo ndura mu compensate no ndu ucio ri ni akwambiria ku demand na keke atia na ri tondu ni hari kindu arona we ndaraheo ta andu ari angi andu acio ari hana ni arika yake mathi nake na hau duka-ini mamugurira kindu we atigwe konoke ndegu ambiria kuigua ni ndi inadequate onogoro wira ni witu ri ona ni nibataire gwika atia na nikiro na ngipucha koguo ni habataire kuona uria ungimuonia ati we onogoro ndukuheo mbeca haha ri hari kiro raheo ikuva ona kinene gukira uguo gufataraga ni urenda na kiro kufatara ni wenda riu na ndagutinda agikate agiki no ungikorwo ndari na kiria arenda na ni marahota kuona kiria we arenda na ndarona no nginya uigua gikira demand icio kiria kingi ni kindu gitagwo loneliness ciana ni korwo wira loneliness muno makiria riria ciari matigana kana kwage undu ngitocio na conflict thiini wa family riria ringi ithe na nyina mari na thina ciana iki itendaga ku associate no ria weak party na nyikoragwo hindi ciothe ikagia na undu cia kindira thiini agatura kaundu kau akuite ongona ithe uhuraga nyina agatura akuite ati riria ngagia hinya uyo wikaga maitu no gekate no ngerihiria nuona ni develop kaundu kau gatura agakuragia na nikio twina thina mwana uria twinake na thina muno makiria ona tuwa muiritu mwana uria twinake muno ni wa mwanake tondu mwanake thiini woturo kaigi na kaigi haithia mututa Oedipus complex uria ona mwana akoragwo kahiga atuga kurusi no nyina na kahiga na kaidi tuga atuga kurusi na ithe githitu na magathi undu no mundu ucio nacoka akagima akamenya uno maitu na uno baba no hangigia kaundu mwana ucio aguthi agikiremaga na mundu ndokoragwo thiini wa authority uri ukoragwo thiini wa authority ni muthuri na mwanake onu waragima atinda akiro we uri mundu mugima riu uri muthuri na ria ringi akiro we uri mwana akagia na contradiction riu akoragwo ithe hana gatari we sense of authority na koguo no onaga na ndikwenda kuhutia kesi yo tondu ikire igotini ungira andu ara maratheca ngiru kana mundu anatheca ngu tuonaga angikorwo mwana ni akuraga andu angi ari angi nyumba hau manyina na andu ari angi mundu roheagwo tuhiu tuingiti nyina mundu roheagwo tuhiu tuingi ni ithe tondu akoragwo wa mbere ithe niwe sign no ungihota kurehe resistance koguo ni kuga nigetha mu immobilize view ni akwenda gwikwo guo second angikonaka marakara akoragwo ithiini wa ithe ni agukota gwikate na nikionaga tuhitu ingi ni tukona thina na ithe tondu ithe ni wonanagia authority na ithe ni akuresist na ni arenda ku break that gap nyina ni akuhota kumutwara na nyina agetikira no ni wonaga kaigi direction uko na nikionaga makiamberia rebelling ni gukararia wathe mambagiria gukararia nyina ambagiria na nyina hanini no muno ithe ni gukona thina no to ithe ni akuhuthira githuri na muhure riu akoragwa ari na kindu replaced ati ni ria ngagia hinya kana ria ngagia no hoti nige koguo na nikiona ahota kunywa njohi hindio tondu riu ni akomereria riu undu ri ukoragwo rwitagwo inhibitions riu akwira ithe ura kwendaga ni akumuruma ni akumurundu ni undu oreri ucio wari uza ici ndagitari ri ungitara maithe kana athuri etia kiria ingenda kuga ni atiriri wambe urore behavior ya mwana waku kari kaundu areka arekaga hindi wengi kakia undu horo mweru na muno makiria ya the stage or stage yoturo rira uma muci ni athie secondary rira uma secondary ni athie university number 2 iga kindu gitagwo open policy ati mwana ucio nega kureria anytime mwana ucio angimenya ati no ikare thie na go criticize na mwariririe na muhitu kindu wekaga ndari hindi akagia na kindu aliraraga akichiria uhoro waku tondu ria kwendaga ni agukwira na niguo tuga atiriri muhema kamweke akwirura kwenda gukwira na ono no age gwikwo gwe ukwiraga no ureke ngoro yake ruti undu uriku iti undu ucio atagwikata na ngoro ni family we nyina
na haha nĩ very important harĩ aciari tiga ku support mwana aku akorwo akĩiga marakara maingĩ harĩ ithe tondũ nĩ mũrimũ ũramberia kwĩgereria geria kwĩra ithe na nyina maikare ũtuĩke we onongorwo we tuo mũrakarĩti we tuwe nĩ worekera waragania tĩ nĩ akũhota kuga ũrĩa arenda harĩ ithe na wĩra ithe nawe turia hanini thikĩrĩria mwana areka atĩa hakage ũndũ mwana ũcio nĩ ahota kwĩ express ũngĩdeal na mwana ũkiraga atĩa mwana ũtaragia mwana wĩhingagira mwana ũtendaga kuonana na andũ arĩa angĩ hari tukira twekora hari andu tugaga extrovert na introvert hari mwana mukiri na akorwo ari mukiri throughout no ni ahota kwaria na andu angi hari ungi nake wa kwiturura githitiguo na tugaga ari oru muno ni aria makiraga tondu undu ucio ndahota kwaririria kire ungikania tungimenya mwana ucio ni mukiri weta nyina hari o hari arageria ndakiraga throughout hari o kaundu ngimwika kindu ngimugurira kana handu mungithii na one ni aruta ciugo ciganona no anyita na ndiko tugaga rekiarie na tugaga mwana tugia example na mwana uyu uraka exam githutiro kiuya gikia mwana ureka exam mwana uyu turi na andu aingi mareko tau theke ngwire kiumia giki ni tukoretwo na ciana na last week ria maratwikire mahingura thukuru na ria maratwikire magwika entrance exam amwe ni marwarire matigota guthii thukuru na kungangara ni undu umwe uri ungi ni undu wa kwinyita kiongo uri ungi na kuga ni arario ni nda na kiongo ciana makiria ire nini mathina mama korwo kundu kwiri nda na kiongo kuri otangionda ngiuga kuguru tondu kuguru ni ukuona no akwira ni nda na ni nda na kuthiini thitiguo kana ni kiongo na kuthiini na riu nduhota kumecho nduriku no ngiona mwana wothe oriri arahingura thukuru ni arario ni nda kana kiroko muokira ni arario ni mutwe ndarenda guthie thukuru ni arakwira atiriri kuri kiundu ndinakio kuria thukuru gitari kiega kana ringi ni kuhinga mucio kona ni ahinga mwana weka exam nitakuonania hota ukona kindu tagwo exam phobia kana guya munene wa exam na gwitigira exam na indo igiri wa mbere ndeharirie wakiri ni pressure ya muhete aciari ati no nginya ahitu koguo kabage gwika gutuikage ndekire no utugutwege no utukage nie kiria gekate agetiga riu kira bata igwika mwana tocio bataire kwaririo amutware kuri ataramu a meciria nigetha ahote kweheria githina iki kia guoya wa na nginya ona no agwe ni pressure onithio tige kuo yes na alafu kwina kindu kingi tuonete thini wa society twiraga andu ndungiruta wira ndukahotana utahitukite kegera not andu othe ciana ciothe ithia thukuru itikahituka kegeranio ni ubataire na iguo turauga nikio ra makirehe rwa curriculum base urore mwana talent ni rikwe nayo tondu no utonge no twike mundu wa bata muno na ndwagire degree ona ni mandagitari ukoraga aciari ucio marahe ciana pressure no matiahitukire kegeranio turathi na mbere kwa no riu arauga atiriri haria ndaremirwo we ni ukuhote akamuhe pressure tangihota guo Dr. Stephen Wahome ni wirathi na mbere na gutwariria maundu megi ugima wa meciria tukirikiririe tukwamba kunywa mai o hanini tucokererie ndagika 15 na nigetha akorwo agitutara ithuothe maundu megi ureri wa ciana citu ndugathi haraya ni turacokereria Kameme TV muthegi wa ruriri titugo ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Kameme TV. Get ready to crank up the high fives and get your smile on, because all of our DSTV customers from Compact Plus all the way to Access are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies. Plenty. Local and international series. Ooh. And kids shows. Yes. At only half the cost, because the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on Us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV.
NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good morning, nitwacokereria ikereka ria mwisho twina Ndagitari Stephen Wahome na nigetha thie na mbere na gutira horo wa maundu ma meciria na muno muno nigukuinikiriria tutingeithirania tondu no tuheirwo mathata mana nigetha tutaririe maundu macio mothe no nie gukunderia na nigetha turikiririe tumenye andu acio mena mathina ma ciana ni megwika atia gitucokagiria mwana ucio wa kuria girigiri uria uthakaga karata na besha na maundu maria mangi tugukorwo tukirora maundu maria kwariria thirikari maundu maria gukwariria ta muciari na ungimenya atia wita muciari ati riu haha ti kurunga riu haha no nginya haria hakiri cia mwana waku ikinyite ona kana ciaku ni wagiriire guthi kuona ndagitari. Ni wega muno reke tucokerie muciari uyu kugite mwana wake ni arekire gambling yes. Ni ile besha rathie gutha yes. na uria aratumirire besha nyingi ni tumenye ati thiini wa ugima wa meciria hari murimu twitaga wa gambling wa kwenda ku na nikironie muthenya ungi thirikari ikiheria gambling icio iriku tondu mwana angiko ni agwikira ciringi ari enengi ni akoragwo na nikionaga gambling ni uhoro wa meciria ukiro wikire ingi uri ukuongera wikire ingi ni ukuongera wathi maita matatu kaheo kanyamu kanini ukambiri uguo nginya mbeca icio ciothe ikora uririkane andu ari othe marehaga uhoro ucio matirehaga mamuhe mbeca mamurehaga mathondeke mbeca nake mwana ureka uguo umenye mbeca icio igathira ndagutwaraga mbeca icio ikario aguthia nigetha ongerere mbeca iriku agena ciake na acokire no gutithiaga uguo na nikio wonaga murimu wa mwana wothe wanona ati ni ambiria gwika ciothi icio na ria ireka gutithini tafadhali mwaririe tondu ni ambiria kumenya ati kuri undu angika one mbeca atari undu ekite na gutithiaga uguo thinu guturu muoni ati nigetha wone kindu ikiraga bidii hari wira wao waku kuri andu mana tuika gambling endagia nginya nyumba akendia indo ciake ciothe akigeria gukinyira iria ithire na no guthithia gaikiuraga koguo ni hari that problem na nikio uiguaga undu ucio na ni rwega igua thikari ni iriga kurehe maundu macio no ndona magicoka na njirengi ya kurore hakina na tugucoka thina ucio na cina citu niguko na thina mwana gambling ni murimu na agiaga na addiction na ria kanene agutikirwa atakendia tucoke tugia atiriri ni ati atungika na we wita muciari nigetha hote guteithiria ngwamba kuguria uria thirikari igika number 1 tumenye ati uhoro wa kuyuraga kana maundu macio uri thiini wa penal code na tondu we thiini ni criminal andu aingio na mundu anyua ndawa mwana wake ndungida amenyeke tondu recigira ndakanyitwo gatwaro borithi ni tubataire na ithe niguo tukorwo tukiuga kiama kia psychology na psychiatrist tukauga ati undu ni ubataire kurutwo andu nigetha metikira ati ni muri wa meciria mwana uyu kugereria kuyuraga athondekwo gukira kunyitwo atwarwo cero ucio ni undu wa mbere undu uria ngitungiuga ni ati ni hari kitu itagwo social stigma gutiri mu family nyingi itiendaga kumenya mwana wake ni aranyuite ndawa mutumia wake ni aranyuite ndawa mwiritu wake ni twenda kuhithirira undu ucio
Nitubataire nginya undu ucio tukawaria thiini wa society. Wori no ritu wa meciria gia na mundu kwariria uri uthathaure mundu ucio tondu maundu macio mothe wa mathathaura mundu aiguaga ari relieved. Gerio ngo ni mundu ucio gukuhitiithie tia guikara na kwa hinda karau. Mwite ndiraigua na mwaririe. Ringi na ringi ona uria gwiciragia tiguo kuri. Ni undu wehetwo ni undu wiritwo tondu maundu maingi nimo matumaga na itumi nyingi iria ituma andu mende kwiruta meciria ni relationship. Either uria uraigua no uria weru na maraka maria uri namo no mwarie na mundu ucio we iturura undu ucio kehera no kuona ni guthi na mbere tondu ucio tiguo muico there are many handles ugutura thini wa uturo na ndungiga na kamweke ga utinda ukiita ukuita rimwe na tuga mundu wanageria ria keri ageria geragia biu na ndiko igua mundu wothe wanageria kuita ucio nitumuheaga lot of attention to ria keri agwikate ni agwika undu ucio wa gatatu tuge ati thirikari no tuteithire muno na gutrain kindu ta community health workers kana volunteers. Andu acio mari itura ko ni kugie na program kuhota gutrainia andu uhoro wa ugima wa mwiri no uhoro wa nitukuhota kunyihia tondu kaingi na kaingi mundu ucio umunyitete riu mwana keto cio agithiaririo ni mundu ungi na neighbor ni ukwaria wa mbere mundu wothe uri na thina uramugia ti akumukondemu tia kumuonia ati ena mahitia ni gwiciria ura reciria muthikiririe ethathauri na nitui ati kiria gituma mundu erute muoyo kana mundu eke maundu macio ti undu urahanika na kuria nja ni murigo uri kiongo ari na kindu akuite na arenda guthathaura na ndari mundu aguthathaurira akauga no I can no ambiriria kugia no undu ucio akaruta gikukiuga atiri atumia atene ko no uriri kana makuwa murigo akuwa murigo na njahirira murigo ucio akarituha akare mundu guthie no angebehereria njahirira aruta murigo ucio guthie straight na aya una gutu mundu muritu naguo no gugima wa meciria wonaga ngorioro ria wikirite kiongo niwe kugiaga mwana ekagira ngarioro riku igiri uhoro wigi thukuru na mucii maundu ma ciana mario maundu meri mucii na thukuru urothiririe ni hahena thina na mucii no korwo ni uramutreat na kana ni ura mwana onaka ura kurathi na mbere maundu maria murekana na aciari ni akuaga agathi na murimu ucio gakorwo tari wake ura kurathi thukuru ni wekaga agathi ugathi na mbere kogu matrain ugu na muno makiria uhoro woritu wa meciria na uhoro wa suicide hari ciana tuna ari andu ani tumionaga between 15 years na 29 years iyo ni yao miaka ria risk iwe gicoka guka thitha nundu wa urwaru kana nundu wa relationship undu ria gitungiuga ugwika rora mwana waku na ugerie kumuhe kamweke ga kwaria na muno makiri urore tabia kana undu ambiriria gwika atekaga na nguga maundu matatu wa mbere gutumira ndawa meria uri ungihota mwana waku tia kumukondem to ne aranyua thigana ne aranyua bangi gerio ria ngiaririo aume thiini undu ucio wa keri mwana gukira arari mwaria arari mundu urakwarageria ne arambirie kwa isolate ne arambirie guikara ri wiki mucokie mucio murio kugate ona ri muikara hau njira mwire criticize jira mahutu makwa no muonie ati hatire consequence tiari ugacoka ri ukamwana no amenyo ura wire na amenyo rekire riu akatuika guilt ndakari undu ucio ringi na mwarikia ukamura chapter ne twahinga ne tuthi chapter mwana ucio ni akugia na gukwira uria kurathi na mbere na wona ndahota gukwira ndeke tutige gwitigira guthi gutwara mwana counseling kana gutwara mwana hari spiritual help hari andu mateithagia thukuru na ni mathirire ndirikana tugithoma kuri andu metagwo pastoral care program chetagwo pastoral care program no njurie kanitha nyamu icio coki na thirikari itikire pastor acio moka athigu kwa ria student ndirikana tukerio tu thukuru ni athuri mokaga andu acio ni mageragia ku reduce pressure that wari nao arutani nao mwarimu ngoro ni ureka counseling ni atige gutuika no uri mahura kiroko na tuyo tuika no uri mahura nduri hindi ungihurwo iboko ucoke wira mwarimu akwire njira kiria kiraguthumbura ko mura hatiri kugu mwarimu uria amrameka counseling kana guidance ni abatai gukorwo ati ndari mwena wa discipline ari mwena wa gukorwo ati niwe muciari niwe mundu mwanangi na he ohoro ni atige na gukuruta nja tondu mwanangi menya ndakwirwo guthie kwira mwarimu nake mwarimu akwira nake mwarimu uria acoke anirire kirathi we ndiraigua niwe withugumagira kana weka mwana ucio ndakari ariki ogwa rimu aria mari thukuru na thukuru ni batai ku mwarimu utrainitwo no horo wa counseling twacoka twathi kanitha-ini ni gukorwo na andu acio makorwo na group icio cia youth group icio cia ragi na mundu mukuhota kana nigetha mwana ucio ka group-ini karia kari akahota gukorwo hari handu angiiturura hari handu angiuga experience na ithu tuikana nigio ngo ni nyumba 10 kana community kana mwaki kuna andu maikarana ni akona mundu mungihota kwariricia na itagwitigira na ndagakorwo akihe aciari nigetha ndagakorwo akwihana tarama thitanga akorwo ni akuhota na ngoro ni akwaria na ciari ari nao kahora na kamera matikathi kwira ciana na ngoro ndu no ono uri munene itikira gutwara mwana ucio thibitari ungikinyira ungiona atia mundu ucio mwana akoragwo akinyete hakuona ndagitari niki ni dalili iriko dalili imwe ngiona ni ati murimu ndu uragiria nginya ki uria gwikaga thukuru ndangihota ku consider it ni absent minded ni abatairio ke nigetha turore kana
hari murimu ungi uratwarana naguo tondu hari mirimu ungi yukaga ehithite twendaga comorbidity. Bipolar ni gia ciana? Bipolar yukaga thutha-ini hanini ndidago na icogwa hari ciana iri nini ndidago na cio ciathiaga ciana kaingi ikorwo na kiutagwo conduct disorder kana mitugo itari miega na kaingi ngo na mwana ni arethikira muno ni areho kuri ithui na areho kuri clinical psychology kana psychiatrist kana ona ringi cancer amwe ni makuhota kumutuma echo assessment na hari test twikaga cia kuonania kana hena deficiency ngiko thiini wa meciria mwana ucio nakota guteithika ria muico mwana ni agia na rebellion gukorwo uria aratritwo muci mwana ungi muonia ati uri muherithagia ta muici nieka kaundu kangi uramuherithia ta muici ndunamuhe kahinda a develop kindu itagwo rebellion na kauga ndu tondu ndiranenehire kana ndirekiriona ni ngututha era gututha mikanda ni ngutua mikwanji kiora gunura mu na umenye muiritu anene hari uta waku kana mwanake nene hata wakwa ni aukinya handu muiganane nuri tira ukimuhurura muriru ndanaga nake nyumba mutingithii uguo no nginya muikarithe mwire ndeke twarie reke tuiguane na tugaga ati mundu angihurwo na miario ringi ikoragwo na ruo gukira kuhurwo na kifo tondu ni akota kugena njira ya gwikate ya gwiciria wabao twira atiriri maundu magukondemo majohi dawa cia kurevia mabangi maundu maya magukorwo mena relationship na ni twana tunie ciana nini maundu magukondemo ni maundu makwaria gwikara maundu makwaria no umenye atiri no nyende kuongerera hau andu aya mari anini mari na relationship taru ndiraroga undu ngi thiini wa university kaingi akwa oete relationship wa kerutira hari mwana kio rio horo wathira akona to horo wathira na ndari kundu ona ni oneka hari celebrity ni uherete andu uthi uka post ginya social media guothe twina ngania githe tiguo ugacoka gukahitana ukarigwo yagira ku andu matiga postagi ni maundu maigi maku me wiki ti necessary utidio ge post nduratuteithia riria memega ni uraigua wega no kaugwa andu makuona no ndureuria riria gukahitana ri we ndurenda ndamburo ndagitari we nilipata mtu wewe correct gutamburu kukuuri ni gwa kahinda no nginya we uria atiriri ni extent iri kugwiitura na ni rikugwamba gutigana hathu no ngikorwo na kirio rarire kirio kuria kirio imuthenya rutakaria so ni mundu ona social media ni rachangira muno hari ciana gukorwo ona andu agima gukorwo ati riu kiria kirakugia muno ni image iro ratwarite na riu no agia na image ukari mundu gukorwo no agia na dent riu agia na dent yori ukaingira chini ya maji na ndukahota kuma ungichoka riu unyitwo ni gathina kangi gakindire riu karia kauma ho mundu ucio kona akauona kavadei niko turarigo mundu na riu onekaga mwega ri na ni andua niki giatuma riu wecirie kuruta muo niki giatumeke giko kiria tangieki wa mbere wa muico uhoro wa kunywa njohi no uhoro wa bangi ciana nyingi ni ireka uguo wa mbere mekaga no ndo wa trial agateithio akagwa ni kindu kega akatuika hooked agathii na mbere na kaingi waigua mwana ni ahura bangi babageria kumuhura iboko ikakuikara thi umurie niki acoke athomithio indo icio ciekaga atia tondu andu aya mapromotaga kunywa bangi wamona nginya machegerea makauga ikaga matiheanaga mathina mayo maheanaga ugawa twanywe no kuigua mathabu wanywe no kuigua kiambaruruka wanywe no kuigua thi yaiganana no ndarakwira atiriri igikaiganana wikaga atia ona andu aingi matagathaga njohi iguaga ati wanywe kugia na hinya ta muruthi githitugo no ni hinya uri kugitwara ku hinya ucio gutwara ku rioraire mutaro ri uri muruthi wa muthemba uriku na muruthi no yuka ndakwiraga maundu mangi arakwirwo hinya nayo Ora matuonagia Masai moja amesimama hivi matiturane agwaga ndatiane agwaga no wana anyuingi ona hau ndukira riu ni babataire ciana makinywe ndo icio kamwira wega wa kindu kiu ni uriku no uru wake no we ko ri mutumiri ri we muociari no uri munyui wa no ukinyuagira makirio ukinyuagira bangi makionaga ukamwira we ndukanywe ukanywa nene hari ni akwenda kumenya kirekaga geria kumuhe knowledge geria kumuthomithia na wona nduhota to mutina relationship rekiarie na murio kwenda kwaria nau muceririe mundu ngiaririe tiga kuga guku ni gwakwa onake no kwao koguo rigeria guthathauka nigetha mwananirie na ni kuno ndu cio ni guthia na ngoro ni arite na thina ni atwaro kiriniki iria ngihota guteithio ni andu a meciria na tiga gwitigira reke athie na undu ungi ni twambagiririo kona mwana ni admit to thibitari to ne anyuite dawa no discharge ori mundu kamwona ringi agete aciri makaga kugika follow up wa gwika follow up kaundu kau ne gacokaga mirimu mingi ya meciria ni cokaga gacoka koguo ni endaga follow up ugathii ugafuata clinic nginya ri okerwa atiriri ndeke uyu aikare wiki mundu ne mwega no athire mbere ukadiru na crisis ugacoka uri ukago hindi ya crisis o ringi ugetera hindi ya crisis tondu mwana uyu bado ndaragera na hinya na huri andu hakinya ukujuritie tugahurumira ndawa atia
Haiko ne huthirite bangi muno ka affect meciria kana wiko depression ni affect meciria no nginya ringi na ringi wone ni health ni akuheo psychotherapy achoke heo kindu dawa cia kudiru na chemical iria njugiro haria tukiambiriria githitigu nigetha stabilize nigetha ahote kuona toro ahote kuria na ahote ku relax maundu macio mothe ni twikaga nigetha mwana agateithika. Thank you. Na ndio gutwira kuri ukoragwo no nyende kumenya to ni wahutiriria celebrities na andu aya makoragwo andu aya makoragwo andu agima kwina maundu megi pressure muno ya social media. Ona thiini wa kihiko ukonaga kihiko kimwe maturaga mahuragwo bisa ugakora ginya kuri kundu ugagikora kuri kundu mundu arenda guikara ta mundu ungi na hihi kana maratwarithia ngari fulani na hindi yo ni kambuni fulani irametire mahurwo bisa na ngari metwe ni kugura maragurire we ugatindaga na pressure yo hihi no waririe andu agima o kanini tondu ni mathaa marathira uhoro wa pressure ya gukorwo ya social media. Social pressure ni uhoro munene muno gwenda kuga atiri hari ndigijire guka town muthenya wa kiumia ngikora andu anini muno makihurwo bica town ngiuria kai kuri na mucemani ko na mucemani wa youth ngirwo ti mucemani kuri andu mahurwo bica magekira thiri wa social media ni rehete murimu umwe andu matoi nikite wega twata kumenyura tureciria no icio kindu giothe nda gupost wambe uria atiri kindu giki no nyende gipostwo nyende na ndirikane uri ura post kindu ndwenda gupost uru wake wenda gupost at the best of yourself. No na niko twirite kuri andu angiginya twire ni makemberia relation in social media mundu ni apostire mukendana no riria goko mwiro ria hana the real person na mitu wako no gwo ndironete uririkane hindi ciothe Facebook kana maundu mangi tupostaga wega undu ria mwega no uria muri tutionanagia kira ingenda kwira ni andu acio wagweta ni atiriri ango no wenda kindu kionu urenda kionania atia undu ucio ni ukahota ku interact ndugo sustain uria kuhana atio haria wathi mukandu tuonagia uri yame ukuria kungi ukoragwo gakiriti riu hari kindu kingi ugakireti ati hena kindu wakireti hari society we uri handu na ithu turithi koguo no ngikorwo guthia kugura marigu thoko-ini ndungithie no utumanire kana uthi urugamie ngari hari mwene ndungimange tondu niguo woniria andu ukeiga thiini wa class kingi utangikatia ndio kahagukari tondu ukahaguka turori-ini ri ringi kuruta wira guku wira no wathira ri wachoka kawaida ri ndukahota gutwara ugakoraga riu andu marahura mbica magapost makauga ni agurukire ni athukire kio no ni tondu ni we tugiritie muno gukira uria wagiri reke ukoro wi wega no wonani undu uria wagirire ongoro ni kindu gwikagegani wage watanahiruga na watanahiru no tiga gutuonia the best ati nduri we nduri na gukuthi tondu oguo wetwara iguru noguo werehera kindu witagwo expectation riria indo icio kaga nukamberia kujutuno gima meciria ko twenda kuga ati live a realistic life undu uria uronania ni gwikate. How do you deal with social bullying gutwire ginya mutaradini kuri andu bakorwo na social bullying ntwarire mundu ta president ginya kiuma Facebook ni undu wa gutwika social bullied maundu mau ni kuigira maigiraga mundu hakiri nigetha ugatua ginya riu ni ukwika maundu moru ni undu wa uria andu makurumire kana ni undu uria andu maririe uru wambiririkane atiriri gutie mundu ngikwenda hindi ciothe na ndungiendwo ni andu othe ona riu kire kipindi giki tungira andu marie kukuga kundu na ugona ndugire ona ndunona agatukuyona agawikaga ona ndukwaga mundu gukumburi riu thina ukaga wathoma maundu macio mothe wona ni negatively na ukambiria kurakara undu ro kuga no abatari gwiro gwiciritie ati we with the best mundu ngina urage kira nguo best no gatuonia ngari nene na maitugo ikaraga nyumba ya mutu riu erogo kiugo kiu yako hit under the belt no menya ndugacio under the belt tondu kuri andu makorogwo na njira ya muthemba ucio na ndukamaga kuri mago gutugeria na kuri mago gucokia nikio toga uko ni gupost kinduri na ciana no nyende na andu agimari geria gwikira kindu kirora igua ati kiringaine na urio hana na gitirago ya standard ya mundu maundu mamwe tiga gupost ikana uria muma nake na muiganire githitu it is not necessary tondu maundu macio riria ugacoka uhugukwo ni ucuru ni mwa gwikate magakuti makuruma ona ndukenda gukira thiini wa area no tondu kaigua hindi ciothe ni wacokire itara ni wacokire handu thi na koguo nikyo gukwenda wike maundu macio haya ndagitari kuria ndutaga wira nigetha ni kurikireria turarikireria ndona mathane mathira clinic itu ikoragwo kundu witagwo Parklands kundu witagwo High Ridge itagwo Psychological Health Center mundu ngeta gutukinyana no tukinyana na namba eno 0721 361616 iyo ni namba ya ofisi na wahura ni kuri mundu gukwamukira kana ona no gwamukire 0721 361616 na toka ona clinic ya Mpisha Hospital Wednesdays mundu ngeta guka na gutu na tukumhota kumuteithia mundu no umio uguo okay amuone ona okoro
okorwo nĩ aigua kichwa haiko vizuri mundu ekaga ũguo akahũra thimu nigetha ukaheo appointment tondu na kaingĩ tukiri na namba ya andu mangikate na mbeo ndauga 0721 361616 wahura ni ukuheo kahinda wonderful tagaithia andu akwanyu to nĩ njiguire nginya no kuhuragirwo wĩra-inĩ nigetha matikauge guthire Kameme ndũngĩtugeithia no nyende kugeithia andu a gwitu kuria gwitagwo Nyeri handu hetagwo Ithenguri no nyende kumageithia muno na ndimire twi hamwe muno na aria tutithanagia wira na andu othe mathini wa profession na ndimwire ati gaka ni kahinda gakinyite ga kuingira uhoro wa kurorwo ũgima wa meciria gutire mundu utangiteithia we mundu ordinary mundu ri kanitha-ini pastor muteithania father na uria ungi ungihota guteithia na andu amaragiria andu nigetha tuhote kunyihia mũrimũ thĩna ũyũ twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Wonderful doctor, asante sana, thank you. Na nĩ ũndũ wa gũtũgaĩra ũgĩ waku na nĩ njũĩ twagĩa kahinda kangĩ no tũrĩarĩrĩrie tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũtinanarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya meciria ya andũ agima ta bipolar tondũ ũragĩkora nginya kwĩna atongoria andũ marakenera andũ arwaru maratũtongoria koguo nĩ tũkarĩrĩria maũndũ macio ma andũ agima na meciria mao na ũrĩa ũngĩmenya wĩ mũrwaru no ũrigitani. Thank you, God bless you. Asante sana. Thank you muno tuma na ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na wakĩigua harĩa ũngĩmũruta ngũrĩkĩrĩria na Greenland Investment magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra mena buroti kũrĩa Juja na Kirimambogo. Buroti marendia as low as 150,000 50 by 100 kũrĩa Kirimambogo na 250 kũringana na buroti harĩa ĩrĩ na kũrĩa Juja rĩ kwĩna buroti cia 150 220 na 270 manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha buroti yaku kahora. Ũrabatara kũiga deposit ya 50,000 na icio ingĩ ũrĩhage kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri ona kana 2,740 o kiumia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Just imagine arĩa mekũigithia mbere nĩ mekũheo rori ya mahiga nĩgetha mambĩrĩrie mwaka wao na mũno magakwĩra atĩrĩrĩ 200 a mbere nĩo marũgamĩrĩirwo nĩ Equity Bank na gũtirĩ handũ ũratũmwo kwa Equity Bank. Greenland niwe woete mũrigo wa Equity Bank agakuoera mbeca we na nĩgetha ũhote kũgũra buroti yaku. Just imagine 1 year kũrĩha buroti yaku ũkarĩha deposit ya 50,000. Renda mwaranĩrie nao na nĩgetha mũhũranĩre thimũ na nĩgetha ũcagũre mũgũnda ũtanacagũrwo sana. Namba yao ya thimũ nĩ 0742 819000 0742 819000 kana 0724 25 28 kana no macerero wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Githurai gĩa 44 barabara-inĩ ya Kamete Road. Greenland Housing Development marakwĩra where plots are affordable hiũha na nĩgetha ũkorwo ũmwe wa kũigwatĩra mũgũnda ũno na ngwĩraga ta wangĩcua Kariuki niĩ tũtikaracemanie nawe wĩagaga mũgũnda watangathire mũgũnda waku maũndũ mahũthirio nĩ thirikari. Do your search na Greenland mena title deed mena mĩgũnda gũtirĩ kĩndũ marahitha ona no ũthiĩ mũgũnda-inĩ ũthiũrũrũke na nĩgetha wone mũgũnda ũcio. Good morning, tũgathiĩ haraya tũthiĩ thĩinĩ wa ndũrũmeni matũra-inĩ twĩna kĩhuma wa Maina no mbere ndaya tũthiĩ thĩinĩ wa Rũgambi na nĩgetha tũcokererie tũmenye matũra-inĩ gwitũ rĩ kuko namna gani. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.